kunona chenga oro wa okoba oro wa toro oro igie weight oro igie kuigucia thigara oro igie johi na oro igie stress reduced activities oro igie management ya diabetes high blood pressure na heart diseases kucia tuko tukiaria maundu maingi muthenya wa muthe na ndina nephrology nurse wangu karibu sana. Asante sana. Geithia eroria kimuri na mara koigwa. Ndamugeithia inyuothe rucini. Umuthi ni muthenya mwega na ni wa muhimu kuri ithuĩ andu a nephrology tondu ni muthenya twitaga World Kidney Day. Ikoragwo ari Thursday ya keri o mweri wa gatatu o mwaka niguo tukoragwo tugi celebrate World Kidney Day. Na mwaka uyu ni undu wa kwaga kugomana muno tuthiaga Uhuru Park no ni tondu uria kurari na guidelines cia uria andu maricemanagia number of people ditariri turacemania haria Kenyatta Hospital, that is the celebration ni gukorwo Kenyatta Hospital no thibitari ciothe within the county ciothe andu othe ni marathima makageria gwika screening ya kidney disease, magathima kilo, magathima height, calculate kindu twitaga BMI kuonania kana uri overweight kana nduri overweight, tugathima cukari na tugathima mathugumo. Indo icio ithatu ni gukorwo igikika muno thibitari nyingi cia county na guku Nairobi bagathi ni marathima, Kenyatta Hospital ni marathima na thibitari ingĩ iriku cia private na ni ma advertise na ni to gutiri kindu kirariho ni to ta Kenyatta National Hospital mareka maundu macio ni mareka maundu macio hari administration block imutinagia na kinya thibitari icike ama malusi na kula koke ciothe nginya bagathi no kurathima na county ingĩ ciothe throughout the country 47 counties. Yeah. Okay. World Kidney Day. World Kidney Day. Daktari Kimathia karibu sana. Asante sana. Ndio kwa jaba wera uliokuwa. Ndio na ndona na urugarite na gataika ure ndaigwa ndeto. Ndio ono kiambiria kweruta. Todo thoma kidhimito. Karibu sana daktari. Asante nyambe geithie mwiroreri haria hothe angikorwo na especially umuthi tuhopne tuguteithia andu itu tondu murimu wa higo ni murimu wikuo na andu aria arwaru ona ti AIDS ya aria arwaru matoi tondu andu aingi na ngumakia ati umuthi uyu bururi wa America kwina andu milioni 37 mena murimu wa higo. America iki America kindu milioni population kindu milioni 300 kwina andu mena thina wa higo milioni 300 milioni 37 no aingi matio mena murimu ucio wali wa US riu akiuria mabase ukakorwo ina muthina wa muhigo especially in the adults ugacoka ugakora andu aitu aingi matioi tondu dalili cia higo ingigoka ni guikaranga maundu maingi matiko moy na so riu haha umuthi tukiagia horo wa higo niguo tuku emphasize kwiraga andu thini museko daktari na njue nasne ukorwo ritwira uria makorwo magikari aba igoro ni muka makauga tirenda kumenya status yako ya higo ikosa kana bia cigana conservative riu ri ene ya ungigithie thibitari cia thirikari of course ni guikorwo i cheaper kiria no on average thibitari cia the private ni kindu kuma 3,500 nginya 4,000 no yo riu ni kira kitu thimirwo kia higo mathina ma higo ri mamenyekaga na ni iriko gatuge twa ujiraga no agika wakinyina mania no athima thakame no athima ki niki giki urithima niguo umenyeka atina thina wa higo ni twambe tuthenge thina-ini especially dalili no tuge indo iria tuthimaga na kira kumenyeka higo yakwa ni njega indo iria tuthimaga muno ri na irio kona muno igikwo ri ni indo igiri ni thakame na nitucoka tugaceka mathugumo thakame tucekaga ni guceka kindu gitagwo creatinine kiu ni giko kiria kirauma nyama-ini breakdown ya muscles-ini nicoka tugaceka urea protein ici mundu arire cia break down no nginya higo iruta wira wa gutheria no nginya uceke electrolytes no nginya uceke kindu gitagwo potassium no nginya uceke kindu gitagwo sodium na muno ni tuceka kindu gitagwo glomerular filtration rate uria rate iria higo ya mundu irahota gutheria thakame yake mathugumo ni gugiceka rigi no makuoneka na higo ni iraruta wira wega through proteins to protein ni molecule nene tagiro ni gukirira gicungi-ini kia higo
no ngeja kumiona riu mathugumo-ini then ni kumenya gicungi kiu kina thina na always ikoragwo indicator njega ya kumenya mundu kunyitwo ni murimo wa higo over time ni twagore-inire acunga ni twira kana gukiri na thakame mathugumo-ini undu wa indo ta cancer cia higo na icoka igatuika kana gukiri infection na agikorwo hena kindu concerning andu aya ni mathiaga na mbere magakiheo kindu gigwitwo magakihurwo ultrasound ultrasound ciikwo thibitari nyingi ni cheap ihuzuragira sound waves itire risk ya radiation kana yake koguo mathugumo thakame na mbica no ihu ne gute kihinda rigana atia no ma toto ma ndagota ngoda kugerera au ne gato ndwanyi na mania toga thakame no thakame na kurekera kiboyo gathakame gathakame gateka kindu ndagika ithano macini kurikia ndagika ithano ukoragwo thakame werititwo macini ikarikia yes na mathugumo na matikarekeria ni undu wa microscope na kimau no mahe ndagika 15 koguo ndagika 30 ni gukorwo oi uria higo ciaku cikarete eni uria higo cikarete ati Nancy ni maundu mariku watwira ni muthenya wa onyo ndiaririkana ni Joan uranjiri andu makorwo makimenya uhoro wa muthenya uyu ni muthenya ikaraga ukiririkanagio yani it's a firm booking uria tugaga World AIDS Day na andu no ni ciuyo ni andu tondu tu celebrateaga ona last year twari ohana tukiuga uhoro wa World AIDS Day that's day yake na ndoke jetire ni ngona ni ko mundu mwe kana na wiko na mundu matiwe twaria kwa rigi na wago waketi ukidirikani mamenya ri taru nikoraga maundu maria muronire mwaka muthiru no mumukuna muthenya uyu ikoragwo iri statistics ona thiku ici nitucokete guci publish in the National Kidney magazine cia rate ya kiria ya kidney disease ya tukoragwo nayo anytime tureka World Kidney Day na kuri hindi ingi mweri ungi tuthia gwika a medical camp in a certain county na tukauganisha icio ciothe tukajumulisha igatuika our statistics yeah tatwira atiriri daktari ni atwira conservative figure ya kule US andu aria marwarite na nginya matoe ni kindu 10% kindu milioni 30 kindu guku ni andu igana marwarite ni andu igana hihi mwiri mugeragia kana mugaga aya no ko ni marwarite no matioi kinya tuogwa ni world of ono corona US we use the same statistics ona guku okorwo tule milioni 55 ogo ni kuonania andu milioni 5 na nuthu andu mena murimu wa higo na murimu wa higo koragwo na stages ndukirago muthi watuika ni wari kwa dialysis for example yajagia stage 1 up to stage 5 stage 1 2 and 3 ikoragwo ri silent tondu glomeruli ni unit iria ithambagia higo ciakua ri cianjia kutuika affected ikajia gukua kidney ka adjust ikoerera function icio ikuruta wira ucio wa ku adjust stage 1 stage 2 yakinya stage 3 yaje kuremererwo ikawana utale tone jo ntukuone kinya bishari uga kuremererwo kuguni kurania mukoraga mundu akiuga ati nionire gathina no ndarumirire ona ti uguo wana ndonire mundu one of our patient athiete gutwara I think the wife kana sister yake thibitari akijia kuheo horo toyu akiuga tantathima agikorwa di stage 3 ni riruo ndiriruo ona bado nduri uramenya no ni ukojia kuigua gikorwo ni wethikagiriria muno ri ni kujia kuigua torokira wi muno gumu thiku ici tatwire science hari mundu stage 3 no wage kumenya no akinya stage 5 higo cia kuri cia hinga biu reke twaje kuga na function cia stage 1 wagwa gutikiro ndiraigua gutiri undu rai mundu ndomo ndoka kimuri ungimenya ungithimwo tu thakame yo stage 1 hiyo ona stage 1 up to stage 3A stage 3 koragwo igayanitio maita meri stage 3A na stage 3B no waje gukinya stage 4 stage 5 riu ukaje kuigua we mwenyewe riu ti thakame irauga na nikio riu turauga guthimari tungikunyita uri stage 1 2 and 3 something can be done toko kuri kindu kirathukia higo ciaku hihi dawa uranyua hihi sukari ni uroka hihi pressure control cia control igatuika tuka delay progression tuka delay guthie into end stage tondu akinya stage 5 tumitaga end stage ni akinya mwisho na higo
ndimutagwo inyihaga biũ cikanjia gũshrink nĩkĩo ũraigua ndagĩtarĩ akiuga nĩ gũthimwo ultrasound yonania higo ciaku nĩ nini nĩ kuonania ithũkĩte biũ itingĩcoka ũkahona biũ no iria itacenjetie size no ũhone na nĩyo tũiguaga kĩndũ gĩtagwo acute kidney injury kwĩ mũndũ anorora malaria kana kaharwo mũno kana kanyitwo nĩ accident agate thakame nyingĩ mũno ũcio higo ciake nĩ ituĩkaga affected suddenly no igacoka igatuĩka wehutia the cause igatuĩka reversed no rĩu chronic rĩ ĩikarĩirwo no erutirwo ka ithambio rĩu ciakinya rĩu stage 4 wagweta stage 5 rĩu from stage 5 no nginya wĩkwo kĩndũ gĩtagwo renal replacement therapy either wĩkwo hemodialysis no igua andũ arĩa maugaga gwikio macini gũthambio thakame ya kerĩ no gwĩkĩrwo maĩ mangĩ twĩkĩraga nda tugaga peritoneal dialysis hagekĩrwo gakatheta nda no na karũa-inĩ karĩa ũngĩona mbũri ĩgĩthĩnjwo karũa wonaga ka white rwambo maĩ magekĩrwo hau magaikara ta 6 hours ũkaruta ĩthiaga na mbere o mũthenya ũgĩkĩragwo o rũcinĩ nĩwe ũrĩkĩraga rĩu wĩ mũciĩ ũgũthiĩ ũbundithio ũgwĩkĩrage mũciĩ ũthiage na mbere na that treatment ĩtagwo peritoneal dialysis no icio cierĩ hemodialysis ya kũingio macini neno ya peritoneal rĩ nĩ stop gap measure no kũnyitĩrĩra inyitagĩrĩra the ultimate treatment nĩ gwĩkĩrwo higo ĩngĩ ũheo nĩ mũndũ higo ĩkĩrwo around the iliac fossa ĩrutage wĩra ũrĩa higo ciaku ciarutaga no njigua atĩ wĩkĩte rutagwo no itigagwo hau na nĩkĩo ũrĩa njerũ ĩgwĩkĩrwo haha mũcibi-inĩ harĩa andũ mekĩragĩra harĩa hagĩra mũcibi nĩ gwĩkĩrwo ĩrĩa njerũ mũno mendete gwĩkĩra mwena wa right no iria ingĩ rĩ koguo ndĩcuo ndĩcuragia mũgongo aca yani ũkandĩkĩragwo na thutha na gũkũ thutha nĩ iria original ikoragwo haha no ĩkĩrwo na mbere ĩno nayo ĩkĩrwo haha hakuhĩ ndĩohagĩra mũcibi gũtokũrĩkũ nĩ macokagia maci ona igũrũ hanini haigũrũ hanini ĩkĩrwo maco na kunĩku haya ũiga replacement gũthambia dialysis ĩkostaga mbia cigana nĩ 9,500 no ũndũ ũrĩa ũrĩho nĩ atĩ NHIF nĩ ĩrarĩha mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo tu arĩ contributor wa NHIF maita merĩ wiki akorwo arĩ na cover ya NHIF valid nĩ arĩrĩhagĩrwo nĩ NHIF na mũndũ athambagio maita maigana maita mweri magĩrĩire gũthambio maita 3 wiki no nĩ ũndũ wa constraint cia mbeca NHIF yo ĩrĩa harĩa yatũkorire andũ mahotaga kwĩrĩhĩra maita merĩ makĩanjia kũrĩha maita merĩ no world over maugaga yagĩrĩirwo gũkorwo ĩrĩ mathaa 12 o wiki tondũ na higo ciaku na ciakwa mũndũ wothe wĩ sawa ĩraruta wĩra throughout koguo na kuga tũrĩthambagia thakame mathaa 12 tu bado no tũmĩhinyĩrĩirie andũ amwe makauga nginya kũndũ ta France mathambagio o mũthenya wathiĩ warĩkia kũrĩa irio weka atĩ ũgathiĩ ũgathambia o mũthenya mathaa merĩ so yagĩrĩire gũthambio almost throughout kũgeria kũmimic higo ciaku iria original ũrĩa irutaga gũtũra tũnĩ lifestyle huko na kaũndũ kau gagweta 5 million tukĩrora percentage ya 10% gũtũruga tũrĩa andũ gĩcunjĩ kĩa mirioni 50 na no gĩthondeka ndagĩtarĩ wa gũkĩrĩca ndamũgeithie mũno nĩ professor rĩu tũraria mũno andũ marĩthomaga virtual that is true technology ona kana incubation by the way incubation ĩrĩa kũrathime mũno incubation mũndũ wĩna ũũgĩ no mũrĩhire nĩ kwenda no ũhoro wako na gũtũra wĩ mwega ona ngari yake no ĩthambagĩria njĩra mathĩna ma ndangĩenda thambagia ngari yake rũcinĩ atĩ rĩa mũthia rĩndo tũikie kũrĩa atĩ ndĩkorwo ngĩthambio higo ũguo agwera maita 3 ina wiki nĩ ndĩkĩrwo higo ndanaria na my friend ukaigua ni process gwetha agakiri na gatuka compatible no gũtwĩra kana gũkũ kwĩna capacity yes na wakĩona ndagĩtarĩ mũthuri NQ Kamũrĩo Mũgeithie mũrata wakwa ndenda ũndware nginya harĩa atĩ nĩ warwara ũrathambio maita 3 ũguo aroiga njetereire
gwikirwo higo ingi ndiramenya nä rä cost mbeca cigana na rä ngä må ndå ndarä na kandi ya NHIF. So reke twambe tuge atä twambe tũcokie mũthikĩrĩria na nĩ ekaga mũno nĩ gũtarĩria tondũ you know thing is andũ aitũ kaingĩ moraga nĩ kwaga ũũgĩ na kwaga ũmenyo. Twambe tuge gũtirĩ mũndũ on average agĩciarwo akoragwo na higo igĩrĩ na higo igĩrĩ ciũkaga tondũ nature nĩ irenda gũkũ preserve ĩmwe ĩngĩthira rĩ ĩno ĩngĩkorwo ho na ikĩona mũndũ nĩ etĩkagĩrio heane higo ĩmwe. So higo ũroiga ingĩtigĩrwo ĩmwe rĩ ndĩ sawa wĩ sawa ona andũ amwe nĩ maciaragwo mena ĩmwe o ta thuri wĩ mwena ũmwe wĩ sawa sawa kana ritho nĩ sawa ona gũtũ okay sawa rĩu kĩrĩa ĩkaga rĩ nĩ atĩ in case of any ĩmwe ĩngĩgĩa na injury rĩ ĩno ĩngĩ nĩ gũkota gũkona na kĩonaga andũ makĩhota at least kũheana dialysis higo. So higo ikoragwo size ya ngundi on average nĩ kĩndũ 10 cm kwa igano ya mbũri nĩ nene hanini gũkĩra ya mbũri tondũ ya mbũri nĩ nini gũkĩra ngundi na higo ya mũndũ igana ngundi. Rĩu ũrauga kuguo higo cigana na Joan ũgũtuonia higo harĩa irĩ ũrauga higo cia mũndũ ikoragwo ihana ũguo cigana ũguo tarĩ ngundi na higo ĩkoragwo mwena ũyũ wa hũtĩro o haha twĩtaga flank area na ĩrĩa ĩngĩ ĩkoragwo mwena ũyũ wa ũgĩthiĩ ũguo ĩ haha ngurumo wa mũgongo haha ũguo haha hũtĩro-inĩ hatũ hacho na nĩ cikoragwo ihithĩtwo nĩ mbaru ũngĩrora mbaru iria itarĩkĩtie rĩ force limbs ici cioka igakinya haha rĩ nĩ imĩhithĩte na hau nĩ ũndũ ndĩkagũthwo ndĩkagũthwo na higo ici rĩ ciformaga mũndũ ataciarĩtwo. So wona ũgĩciarwo ikoragwo ikĩruta wĩra nomo kũrĩ andũ maciaragwo na higo ĩmwe solitary kidneys na andũ aya ona matimenyaga kaingĩ mamenyaga marĩ akũrũ rĩngĩ nĩ mbica mahũragwo makĩrora by the way wĩna higo ĩmwe na so kĩrĩa gĩthiaga na mbere nĩ atĩ higo o mũthenya nĩ ĩcleanaga thakame kĩndũ rita 120 na wona ya thakame ĩno kĩrĩa gũgũthiĩ na mbere ũguo twĩ harĩa nĩkĩ kĩu ĩrĩa nĩ structure ya higo na higo ĩkoragwo ĩhiana ta mboco bean shaped na higo nĩ ĩkoragwo na indo ithatũ cinyitithanĩtie ideally nĩ ĩkoragwo na kĩndũ gĩtagwo artery na artery nĩyo ĩrĩa ĩrehaga thakame kuma ngoro-inĩ rino artery na rino artery ona yarehe ingĩria higo-inĩ rĩ higo ĩno nĩ ĩgũcoka ĩkorwo na vein rino vein ĩrĩa ĩgũcoka ĩrute thakame ĩno ĩmĩcokie mwĩrĩ-inĩ na pressure ĩrĩa ĩraingĩra higo-inĩ nĩ ĩkoragwo ĩ nene gũkĩra ĩrĩa ĩrauma nĩ ũndũ wa filtration na nĩ harĩ kanyamũ gaka ke haha thĩ kaharũrũkĩte na thĩ kau getagwo ureter na ureter nĩ mũberethi ũrĩa rĩu mathugumo magĩcungwo rĩ ũkuona rĩu ĩkĩharũrũkia mathugumo higo-inĩ. Higo ĩngĩanjia wona yanjia gũkorwo na thĩna especially ĩkoragwo na thĩna wa gũkorwo atĩ ndĩrahota kũfilter na indo iria igĩrĩ nene mũno across the world iria igiaga higo ĩno nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo pressure na kĩndũ gĩgwĩtwo cukari ũrũmĩrĩirie indo icio. Bari horo ĩgiĩ BP blood pressure high blood pressure hypertension pressure nĩ ĩrahaica ĩgũthaga higo ĩno. Rĩu ĩrĩa rĩ ndwata cikarĩte ũguo ta itaigananĩirie itigananagĩra gũikara ũguo ya mwena worĩo nĩ ĩgũaga thĩ hanini tondũ ini nĩ nene ini rĩkagucia hanini na no survival njega tondũ kĩngiuma kĩndũ gĩũkĩte na thutha ĩmwe nĩ ĩkũgũthwo na ĩrĩa ĩngĩ ndĩgũthwo no survival ngai arĩ nĩ otũmbĩte ũndũ designer rĩ yarĩ nĩ arutĩte wĩra rĩu ũiga ĩrĩ health ĩbatiĩ gũkorwo ĩhana ũguo yaringwo gũkorwo ĩhana atĩa na nduĩka Joan nĩ gũtuonia ĩrĩa nayo ningĩ rĩu ĩrĩa nĩ ũkorwo mathugumo na ndorwo na thakame na mbica yagĩrĩirwo gũkorwo ĩhiana ũguo ĩikarĩte ũguo ĩ nene although rĩu ultrasound ĩgũkĩhota kuona thĩinĩ wa higo basically nĩ ũkuona ũrĩa inyitĩtwo no nyama ĩno ĩ haha circumference-inĩ ya nyama rĩ tũmĩtaga the parenchyma cells or part of the kidney ũngĩmĩhingũrania rĩ ũngĩmĩatũra rĩ harĩa yanjagia kũgũthwo nĩ mũrimũ nĩ haha nyama-inĩ ya higo gũthwo nĩ mũrimũ nĩ haha nyama-inĩ ya higo ĩyo thickness warie tondũ warora nyamũ ĩno ĩngĩhingũrwo thĩiniĩ nĩ harĩ na icungi
na wathi KRCC haria mathugumo maraingira niguo maturapo maharuruke ri he nyama iguku periphery-ini neyo niyo yanjagia kundera hari mundu wina thina wa higo na especially andu aitu aingi tondu ni guturitie uhoro wa dalili cia higo andu aitu ogwamenyithio atiriri turaria maundu maya tondu muthenya wa mothe ni uhoro wa kumenyerera higo citu na ti citu ni ciaku ni menyerere ciaku menyerere ciaku na wira wote tuteithanagio menyerere ciaku mundu amenyere ciake na macoko mamenye higo na ni kindu ki very forgiving gutiri kindu kiohagira mundu ta higo ndiri kindu kiohagira mundu muno no riria gikauga enough is enough ono ngiheo dawa iriku gutiri kindu gicokagia tatwira riri hau hakinyaga higo kauga ni paumano wona mundu akorwo na higo njega ri to ni atwega muno horo wa stages cia higo ni free thano ri no muneria no mwera filter ta 100% ndiri na thina ona ha second ni igukinya stage 2 na niyo tumita GFR kuma 90 ginya kindu 60 yo ndiri mathina maingi na andu acio na mungicemania bara mundu ucio ndari dariri andu aingi urona mauko makiurura bara mena thina wa higo no matiui wona mundu anjia gukinya kindu na mundu wothe uratwira ramenye 60 niyo haria horu tondu ungikanja ukorwo ngoro higo ciaku ira filter at 60 and below how higo ciaku ni kwanja kurehe thina niyo stage 3 niyo 3 tatarure Kevin yaroria arumen mathiare mwekio wakora maguma macio ta maero niki kiu ni tuambe tuge atiriri mbere ya njire Kevin hau ri dalili cia mundu ina thore ni murimo wa higo hari andu hakuhi mugwanja hari 10 ri matire dalili so dalili ya mbere ya thina wa higo ni kwaga dalili cia murimo wa higo number 1 dalili ya mbere ya murimo wa higo ni kwaga dalili asymptomatic matire dalili haria ngiti ha George ukiambire gututhima andu ngiri imwe kambuni ino waiga 70% hari aria megukorwo na murimo ucio ri hari acio ngiri ri na nicio turirwo ni kindu 10% koguo guwe 70 ri hakuhi 50 na kindu matire dalili marorwo no murimo we thiini ni andu aria manjagia ukanjia kunogerera chemical imbalances cia thina wa higo ri ni ituma mundu anogerere kuri mundu akwira arakoma ndaranogoka araigua anogereire muno tugakuhindaya yes kugutara number 2 andu ani magaga toro mundu ina thina wa ngoro wa higo ni agaga toro ni undu wa chemicals ici ungagate ukome no thii kuri iria matugata mararaga makiongoya na kio juga mundu othe ina thina wa toro mundu anogera ceka higo number 3 andu ani mathugumaga maingi guthuguma maingi ni kuga ni guikara githugumaga ringi although sukari na infection na muthiori no utumeri higo ndiracunga ni ta gicungi githuku koguo mai maroka makirite tondu thia na weri ndo mona Nairobi tuthie kuria gatundu mundu no mubati guthuguma maita mai mundu no magiro ni guikara mathaa meri matatu uguo kuona tuthie arathie ni mundu na thina wa higo wata ukora ringi ndarathuguma in advanced stages cia murimo wa higo no rigo tokora gikara githugumaga umwakira kaigwa gikwene arigo kwa guthuguma kuma guthie gatundu andu hothe heko akithie kugurikia Kenyatta ni one and actually andu methina actually kiro kota US ri ni kuri nyamu iria cietagwo rest areas yugaga no huruke onogoke uthugume na kungi no heo tauro weoge ni kuri kambuni ici to booklet ya andu a thina wa higo na especially kambuni ciendagia dawa cia thina cia higo igakwiraga wathia 94 na 95 ni ta kuga Thika Road hana he kioro ni mamapite cioro icio ni undu wa andu a mena thina uyu andu ani makorwo ringi no igua andu aya makigia na gutahika kuira ngoro kwa mundu akwa ni ndira no kuira ngoro no gutahika na ni thina wa higo ici ni undu akiru titaga uremia andu aya no igua matirahota kuria mundu appetite ndarahuta na mathina ta macio andu aya no igua mundu akenja kuimba maguru kuimba ni atia kuimba guku thumwa-ini ta ugathumwa ukona mundu arona gathumwa ukona mundu gathumwa ni kaimba
nĩ kaimba kana gationekaga ũngĩrora architecture ya thung'wa tondũ thung'wa nĩ kĩrĩ architecture yayo rĩ ũkona mũndũ ũcio nĩ araimba magũrũ macio ũkona thung'wa nĩ nyimbĩrĩru na kaingĩ citendaga cierĩ so nĩ indication na andũ aya mathiĩ nĩ ũndũ andũ arĩa rĩngĩ higo ici itiratheria in the advanced stages no wonage mũndũ aona aika guoko ũguo ũkona guoko gwake tarĩ nyoni ĩrageria kũmbũka tarĩ kũbura mathagu akĩinaina rĩu niĩ ndirĩ na thĩna no nginya wa extend guoko ũguo wone guoko kũu gũkĩinaina twĩcitaga asterexis noguo nĩ kuga rĩngĩ mũndũ no gũtirĩ na thĩna gũtirĩ na thĩna ũngĩ ũngĩkora naguo nĩ gũkorwo atĩ andũ aya rĩngĩ mũndũ ũyũ nĩ agĩa na encephalopathy mũndũ ona ndahota nĩ aremirwo nĩ ndareciria nĩ ahianie ta mũgũi-inĩ atuĩkire confused na mathĩna ta macio rĩu andũ aingĩ tũmoka rĩ matikoragwo makĩmenya mena thĩna na so kĩrĩa twĩkaga wona moka rĩ ũngĩ suspect rĩu niĩ njĩraga mũndũ wothe wĩ cukari mũndũ wothe wĩ pressure nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩmenya higo ciake iraruta wĩra atĩa na ingĩ matiũĩ wona moka kĩrĩa twĩkaga nĩ kwamba kũmonia atĩ maceke higo ciake ciamenyeka rĩ nĩ tũmagĩtaraga maũndũ marĩa magĩrĩire gwĩka kũmenyerera higo ici na tugire arĩa aingĩ mũno mena cukari na kĩ koguo mamenyerere ũmũthĩ mũkwa chief gĩtondũ to mũthenya tu mwaka ũcio ũngĩ twarĩ nawe haha ũmũthĩ gũgĩtuka rĩ nĩkĩ mũgĩkorwo mũkĩonania objective ya mũthenya ũyũ ĩkoragwo ĩrĩ awareness kũrĩ mũndũ ũtarĩ waigua rũgano ta rũu tũrageria rĩu tũgeragia gũtũmĩra media the professional association groups kũgeria kwaria ũhoro wa higo number one na theme ya mwaka ũyũ ĩretwo bridging the knowledge gap no igũrũ ũguo tũrauga atĩ no ũkorwo ũrwarĩte higo na ndũĩ mũndũ akorwo akĩmenya ũguo bridging the gap yes through knowledge knowledge gap knowledge gap rĩu nĩyo theme ya mwaka ũyũ na rĩu na tũgerie ningĩ andũ arĩa othe tũgeretie tũthiaga nginya thukuru-inĩ nĩ harĩa rĩu mwaka ũyũ tũrarĩ ona low key kidogo tondũ tukire twarĩkia regulations cia covid tũthiaga nginya cukuru mathukuru kwaria na ciana magoka twĩkaga walk around Uhuru Park na bandi na ndũĩ nĩgetha andũ na twĩna bana cia kuga mũthenya wa higo thiĩ ũgathimwo higo na nĩ tũgũthima andũ acio na nĩ tũkũmahe ũhoro no rĩu haha ndũrĩ na matharaita ma gũthima mothe haha no tũgũthiĩ nawe tũkagũthimĩra ti kũnene koguo gũtirĩ portable nĩ kũrĩ portable mũndũ akoretwo akĩbanga nĩ harĩa rĩu nĩ ũndũ wa resources ndũĩ maũndũ maya makoragwo marĩ funded by professional organizations na government organization rĩu magacipool those resources in some centers na nĩkĩo rĩu the information ĩrĩa ĩrathiĩ around nginya radio-inĩ na kĩ nĩ kuga kũrĩa center icio irĩ tau ndakũria ũguo nĩ rĩrĩ tau noka gũkũ tũngĩgunĩka atĩ andũ arĩa othe maratuona andũ a kambuni ĩno ya RMS kũmenya status ciao cia higo twagĩrĩire gwĩka atĩa gũka gũthimwo Kenyatta mũtingĩũka gũkũ no tũke tũngĩkorwo tũbangĩte on time tuge rĩu maybe the next time tũmĩtue a center ya gũthima no mwarie na nurse witũ no ona nĩ ngĩaragĩrĩria andũ mathimwo rĩu rĩ nĩ twathimwo rĩu kuma gũthiaga atĩa ũhoro wa nĩ ndamenyeka ndĩna thĩna wa higo batiĩ kũmenyerera higo yakwa atĩa nĩ ndamenya ndĩna thĩna wa higo gũthiaga atĩa wamenya ndũrĩ na mũthenya na mũrimũ wa higo rĩ education nĩ tũkoragwo nginya na nutritionist harĩa akahe andũ ũhoro wa kũrĩa nĩgetha ndũgakorwo ũrĩ overweight tondũ tugaga andũ arĩa magĩrĩire gũikara magĩthimagwo higo nĩ andũ mĩthemba ĩna o ũguo ndagĩtarĩ akugaga mũndũ wĩna diabetes mũndũ wĩna hypertension mũndũ wĩ overweight na mũndũ kwa family yao kũrĩ mũrimũ wa higo mũndũ ũrafall category ĩyo rĩ ona ndagĩeterere wa kidney day within a year agathiĩ kiliniki ĩyo agathimwo indo icio ithatũ agathimwo urinalysis na urinalysis nĩ gatest ke raithi mũno nĩ ta 200 ũguo between 100 to 200 kĩrĩa kiliniki cia thirikari athimwo rĩu atuĩke na mũrimũ wa higo rĩu no nginya atuĩke referred kũrĩ nephrologist kana andũ arĩa mathomeire ũhoro wa higo na kana thibitarĩ ici ingĩ nene ciothe ona cia private na nephrologist acio me hau rĩu hau gakinya hau nĩho kwanjagio rĩu maũndũ marĩa tugire dialysis peritoneal dialysis kana mũbango wa gwĩkĩrwo higo nake ũyũ ũtananyitwo na mũrimũ wa higo akabundithio gũthiĩ na mbere na kwĩmenyerera nĩ ta atĩa nĩ ku avoid chemical ciothe
chemical nĩ kĩ? Chemical nĩ wona nginya ndawa cia ngũkũni, cia mende, cia herbicides. Ũngĩcithoma instructions ciacio rĩ, ciĩragwo wĩkĩre gloves, wĩkĩre goggles, you protect the mask icio ciothe. No mũndũ eciragia arerwo ekire ũguo tondũ nĩ ikũhĩhia, angĩhutia igue ndĩrahĩhia ageciria nĩ ndathira. No ĩngĩhutia ngothi yaku, thakame nayo yanjagia gũpump, ĩkũ-interpret nĩ kĩndũ no nginya kĩgere higo-inĩ tondũ any one time 25% of your blood quarter ĩthiaga to the higo any 1 minute nĩgetha ĩgathambio. Rĩu yatwara chemical ĩrĩa higo-inĩ rĩ, ĩkĩgeria gũthambia rĩ, hau nĩho ĩtuĩkagĩra injured. Rĩu indo icio ciothe chemicals kana ndawa cia kũmeria na ndawa icio ndagĩtarĩ nĩ akwaria ũhoro wacio, iria cionekete nĩ affectaga higo na mũno mũno nĩ mũthemba fulani wa painkiller. Na nĩkĩo tugaga okorwo ta painkiller mũndũ agerie gũtũmĩra paracetamol based, no ti iria ciĩtagwo NSAIDs irehaga inflammation kũrĩ higo. Haya, ndawa nĩ twaria ũhoro wa herbicides, nĩ twaria ũhoro wa pesticides, ndawa icio tũtũmagĩra nyũmba makemiko macio mothe na kũgeria kũrĩa indo natural, as natural food as possible, ti kuongerera food color. You know, the more we go back to our traditional ways, the easier it is. Tondũ indo icio ciothe no nginya iregeragio higo-inĩ nĩgetha higo ĩkorio, haha nĩ sawa, thakame ndanathiũrũrũka. Rĩu hau gũtwaragĩrwo kwehutio, hau nĩho injury yumagĩra. Makeup tutikuga makeup, tugaga beauty products irĩ na mercury nĩ cionekete igĩthũkia higo. Mercury based product. All those metals, but their percentages, but mercury is more culpable. Lead oiga ciothe chemicals lead ndagĩtarĩ nĩ kũririkana hĩndĩ ĩrĩa ũtuĩria gũkũ kũreragwo nyeni ingĩ iria irakũrio gũkũ rũĩ-inĩ rũrũ rwĩ gũkũ ciĩna cuma. Yes, nĩ cuma irĩkũ ici? Nĩ atwĩra kwĩna mercury, nĩ cuma irĩkũ ici ikoragwo itumaga andũ marware mĩrimũ ya higo? Nancy nĩ aria wega, na especially harĩ regulation ĩno ngĩrora bũrũri wothe nĩ ũregulataga product ici tondũ chemical nyingĩ ingĩkorwo mercury kũngĩthia atiga gũthũkia higo. Number 2, harĩ any heavy metals, na heavy metals tũciĩtaga heavy tondũ nĩ irĩ potential ya possibility ya gũthũkia not only higo kana gũthũkia even to cause cancer. Arsenal nĩ imwe, lead nĩ imwe, mercury nĩ imwe, na so kĩrĩa gũngĩthiĩ na mbere rĩ, kũngĩkorwo kwĩna environmental contamination, nĩguo nĩ kuga rĩngĩ industry iraikia maĩ-inĩ, igaikia product maĩ-inĩ, na maĩ maya makorwo marakũria mboga na gũkũ rĩ, nĩ ũgũkora mboga icio ciĩna level icio. Na so kĩrĩa kĩega nĩ just ensuring indo mũndũ kũrĩa irauma nĩ aramenya kũrĩa irauma, na especially na ithuĩ tũrĩ arĩmi tũkorwo na responsibility. No mũno icio kaingĩ ona igĩthũkagia higo kaingĩ nĩ risk ya gũ-cause cancer cells tondũ heavy metals ici ingĩingĩra mwĩrĩ nĩ irĩ capability ya gũthũkia regulation ya cells ici igatuĩka ikamutate, igatuĩka carcinogenic. Nĩ gwatwarwo painkillers na kamũtwe tũtikuta tũgĩcigwo ta the brand no iga atĩ paracetamol based, koguo kinya painkillers nĩ irehaga thĩna wa higo mũno. Niĩ njĩraga andũ aitũ ũndũ ũmwe, one, wagĩrĩirwo nĩ ũikarĩte hau ũmenye ona cai ũcio ũranyua, kĩndũ gĩothe ũranyua, maĩ mau ũranyua, mwĩrĩ waku no nginya ũrĩkorwo na way ya kũmĩ break down, na gĩothe no kĩrĩkĩrĩ raini kana gĩkĩrĩre higo-inĩ excretion. Icio nocio ciĩga iria igĩrĩ mwĩrĩ ũhũthagĩra mostly gũte indo icio tũrahe. Rĩu rĩ, andũ aitũ tondũ nĩ magĩtuĩkire availability, na nĩ ndĩmeraga just because ndawa nĩ ĩrendio over the counter, ndũkũnidi prescription, ona ũngĩthiĩ thito ici ciendagia indo nĩ ũkũmĩkora, ti kuga nĩ njega. Na so ndawa ici ciĩtagwo painkillers, ndawa ici ũkuona atĩ mũndũ arĩoneka mũtu agateng'erera, nĩ ikoragwo na ũgwati mũno. Tũciĩtaga NSAIDs, non-steroidal inflammatory drugs. Nĩ kuga atĩ steroid no nĩ ithiaga igakũnina wĩimbo, inflammation na ruo, na excretion kana ũrĩa iteagwo nĩ mwĩrĩ nĩ higo. Na ndawa icio ingĩhĩtia cingĩrĩre, so ũngĩrora ndawa na tuge ta paracetamol, tũtikũgweta brand ya ndawa rĩ, paracetamol ĩthũkagia ini tondũ ĩbreakagĩrwo down ini-inĩ. Ũngĩũka ici ingĩ ta ici cia anti-inflammatory rĩ, ũngĩenja ta aspirin kana ũgĩthiĩ na ici ũcigwete rĩ,
kiria ndawa icio ciikaga ni ati ciaingira mwiri ithiaga ikanjia kugutha higo na ikigutha higo ni higo actually koragwo very sensitive nacio na ulikianjia kuraga pain ungicihe time ni kuraga ciuraga mundu meaning what eventually started like a pain killer igatuika a man killer na ni ikuraga na ndungikorwo wina sukari ukorwo wina pressure ukorwo ni ura arthritis kana karuo na watengerera ni kuoya uraya ndawa icio cia ruo ndawa icio cia ruo utugania pressure na sukari icio ithatu no nginya higo iguthuka at some point no nginya ugekwo dialysis at some point na nikio ndu itu magirirwo ungigia ruo one uria uraguthondeka mhoping ni ndigitari kana wi thibitari amenye ni uri thina wa sukari wa pressure ni uri thina wa higo to metabolizing ya nyamu ino no iguthukia higo ciaku ona njohi icio urona ikenyuo ona wacoka warwa nyamu ici gwitwa thigara icio andu maranywa indo ici ni kugutha higo na higo korwo very sensitive kiria waikia kanua amba wiurie kana higo ni kuhota guthia okorwo ni kanyama wiurie kana higo yaku i level ya kuhota guthia kanyama kau tondu no gegukugia nyama ni ithiaga higo-ini wa ndagitari absolutely protein githĩ tũtithio horo wa urea urea ni byproduct urea ni byproduct ya nyama so nyama ni protein protein cia bread urea no ri niwe gukira mathugumo-ini yumite kega tubango rugo ni riri ni athuri ara maraturorera agikuyu gikuyu kanso na kiama ndiga kuma suggest ratiriri ngoimari mucitukanie na white mucitukanie na bata na nyoni nä gomere å kiria tukuga ri atiriri one indo ici imwe ri kwaga kumenya guku nikuo kuratuma wone ruriri rwitu rwa gikuyu rukihuka arume athuri to muthuri uyu riri ukirire ri ni ari gacukari na ari pressure ni athii anyua gacohi ni athii ringi akiria kanyama kau ni athii ato ni aturirwo ni handu to matiakurumarwo ni anyua ndawa ya ruo mundu ucio no nginya kurwara marutaga uguo iratu kiara agakierekeria kirema mbogo ni urege kihutagia rĩera nĩ ũrĩa gĩtũri nĩ ũndũ wa gout tiguo na mũndũ ũcio wĩna indo icio no nginya gwĩka atĩa protein kiria ciĩkaga rĩrĩ njamba wĩra higo ciana he mathĩna merĩ ma higo na Nancy nĩ ekwarĩirie nĩ harĩ kĩndũ twĩtaga acute kidney injury rĩngĩ mũndũ ũyũ arathiĩ aremwo nĩ gũthuguma mũndũ ũyũ ararĩ na infection nĩ aratahĩkire aranjia ararwara aremwo nĩ kũrĩa aragĩa na dehydration aragĩa na kĩndũ twĩtaga acute kidney injury nĩho nĩ kuga ndaninĩte mĩeri 3 na normally ũngĩthengia kĩrĩa kĩrarehe thĩna rĩ andũ aya nĩ matendaga gũcoka raini yanakiria mĩeri 3 rĩu nĩyo ĩtagwo chronic kidney disease na ĩngĩhĩtia filtration rate yake yanjie gũkinya 60 gũtirĩ ndawa ya mũndũ ũcio nĩ kũmwĩra thengia okorwo nĩ pressure control sukari control irio icio tũkwaragĩrĩria cigwĩtwo protein rĩ kiria ciĩkaga nĩ atĩ cia breakwo down ithiaga gũ-excreterwo higo angĩkorwo higo ĩno ndĩrahota kũruta wĩra wega maũndũ merĩ ndĩhota kũndiru na kĩndũ gĩkĩ gĩgwĩtwo protein na maĩ ndĩhota na so nĩkĩo tũrauga wona ũngĩrora diet ĩyo Nancy kwaragĩrĩria ya horo wa andũ arĩa mena thĩna wa higo kĩndũ kĩa mbere nĩ kũmera gũithia protein tũnyama tũu tigana natuo nĩtũ higo kwaja rĩu higo na indo visceral organs no ici protein mwene na mũno higo tũkwaja especially magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩtigana nacio onago nĩ kũrĩa karĩa kĩndũ kĩnini amenyerere to higo yake ndĩhota gũtheria gĩko gĩkĩ kĩroka na nikĩo tuga indo ta maĩ higo ĩno ndĩhota kũfilter maĩ maya ũrĩa maroka so mũndũ ekwanjia gũkorwo na mathĩna ma ngoro mathĩna ma kũimba magũrũ atiriri Nancy ni muri support groups tondu kwina andu aria mukora no mwera ndwina thina wa higo no observe maundu macio akone weight akone joy akone kwina maundu mane no akora mundu ucio ni akinya stage yo stage 4 stage 5 ni kuri group cia gu support na gatagati-ini ka arwaru acio ni kuri itagwo Kenya Kidney Foundation na ona president ni agukorwo haria kugukorwo na the national celebration wa kiga kiu na makoragwo makirora aria othe mari affected tugaga mari affected even the relatives othe makoma mari member na nginya aruti a wira akiama kiu nigetha wakugeria gu support ya arwaru aya nginya aria mekiritwo higo aria me dialysis na aria matanjitie treatment
gukure guku tondu ukire nurse na junior kwa maundu macio mundu akigia thina wa higo guku ni gwikagwo transplant guku ni gwikagwo ketwa jana dialysis ati thiku ici all the 47 counties thibitari cia thirikari ciina dialysis anywhere nginya Lodwar guothe dialysis ciikuo okay tuma dialysis tugathie transplant no transplant ikagwo thibitari igiri tu cia thirikari Kenyatta Hospital na MTRH Moi Teaching and Referral Hospital Eldoret no ni kuri cia private ciikuo Eldoret ona guku Nairobi othe no mekaga kidney transplant na ni andu aingi makiaria moe kuma nja wa bururi ukaigu mundu wangu guku ni gwikagwo higo kuri ni gwikagwo higo na kundu ta Kenyatta twikaga transplant ta 25 in a year uguo ni successful kidney transplants in a year twa peire up na assist hospital ya Spain itagwo hospital clinic de Barcelona nio mokire magitu support kuma the year 2010 ona gutuka na mbere ona tukaga transplant igicoka igithie the kidogo ni undu wa ndu guthie nja ira tutaga tourism no ri kuma 2010 ni twajirie program iyo ya gwika kidney transplant and we've been supported by them dagitari na nurses magathi kuria na magoka once in a while kinya program ikirugama na maguru mayo na kinya tatha ici ni turauga twina a dedicated transplant unit a 17 bed wira wa unit iyo no gwikira andu higo na ginya ciga ingi over time ni gukorwo na mibango ya kwanjia ginya gwika kindu ta liver transplant na bone marrow no kiria kirekika thaa ici ni higo ni tondu wa law area twinayo definaga brain death ndu no ginya kuri mabururi ma njari ni moyaga higo cia andu aria marorete gukua me ICU mena kindu gitagwo brain death higo icio ikorio ikaheo andu aria angi no law ito ni ahitukirio 2017 no bado ni hindi irekwo kindu gitagwo operationalization ndiri aje gutumika nigetha tuge ni kuriheagwo nigetha ndigatuike abused riu hau niho turi no riu ithuĩ riu aria tutari neo ya deceased twitagia dona kuma relatives ini ciao mundu mwagoka kerutira uguo ndagitari augire higo igiri imwe ni njiganu akaheane tukamuthima tukona ati sawa ndari na thina ungi wa mwiri tondu ono korwo no mbeca ri no nginya korwo na mbeca nigetha uhe mundu ungi mbeca ona afia no korwo no nginya korwo wina afia kutosha uguo ukaga tukaguthima mirimu yothe kana ni cukari kana ni waini kana ni wahigo okorwo wi sawa na within anything above 25 tugaga legal age ni 18 years no tuongagirira tukauga 25 tondu mundu wa 18 years ni mwanake kana muiritu rarikirie form 4 ucio bado ti dependent no mundu wa urikitie thukuru na kaja maundu make ni around 25 uguo anybody around there na healthy enough no he mundu uria wathikite ni higo amunengere mwena atigo nemo okay thank you nijo tukwamba gwikiria kugo iga tutikoragwo na tuli na kidney bank tutiri na ndikoragwo ri bank ikoragwo ri a program ichiruta gwikaigwo fridge ati ikaheano ikoragwo ri from this ono mundu ucio uria ICU akurutwo theater ikirwo mundu uyu ngithigagwo na mundu no sign oige itana huruka ndatiga higo cia kuiga teithia ndogi ni maundu macio ni mo mari tureta operationalization ni mawatho macio ni mo kurutithio wira tariu mabũrũri mangĩ maugaga atĩrĩrĩ watho ũrĩa metaga opting out ukerwo ni tuge bũrũri mũno ta wa Spain maugaga we na higo ciaku na ciĩga ciaku ciothe ni cia thirikari watu gũkua no kũruta maruta no riu ri tukeyuria ithuĩ niguo tukauga kana ni tuka adopt tuge opting in gukoragwo na two systems opting in or opting out number 1 ni to presume ati mundu wothe ciĩga ciake ni tukoya unless ni arandikire ciakwa itikana rutu riu maundu macio mothe nimo marathii na mbere na kubangwo ona nyingi ngirora mabũrũri ta US driver's license yaku ikoragwo yandikitwo ni wetikira ni ukaheana so ngigit in an accident mbere ya uhoreri na mbere ukire brain dead kana no agithira ri nyamu icio ni ikoragwo iheanitwo na tondu waiting list ikoragwo inene ya thina wa higo ti ati carĩrĩrio no wina thina ũngĩthita University of Michigan waiting list gwĩciarĩrwo no kwĩrathi mĩaka 3 so rĩu nĩkĩo mathiaga makautin which I think it's okay tondu ũngĩgĩtara ciĩga icio rĩ igũtigwo igĩteithia andũ nĩ njiguaga ta rĩu thĩna ũmwe wonekaga andũ makĩũra kuma kũrĩa mwena wa Libya nĩ manyitagwo nĩ andũ itoi mageka harvesting ya organs gutuka is an illicit trade andũ nĩ maharvestaga arĩa angĩ ciĩga tũkwamba gwĩkĩra twĩ na Nancy wa Ng'ombe
nĩ nurse ũremeire mũno maũndũ megiĩ kwĩmenyerera na ũhoro wa mĩrimũ ya higo, na ndagĩtarĩ Kĩnothia Njenga. Mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra itũ tũkĩenda tu gũkwĩra ũũgĩ wa ũrĩa ũngĩka. He mũndũ wanjĩra atĩrĩrĩ, nĩanyuaga thigara na ngucanagia nenge, nĩakarwara higo. Nĩambe acekwo ũmũthĩ, ti nĩakarwara tondũ nĩakarwara no nĩacekwo ũmũthĩ. Njamba ĩngĩ nayo nĩnyuaga kĩmwe kĩhũyũ, nĩakarwara mũrimũ wa higo. Nĩakarwara angĩkorwo nĩareka kĩndũ gĩtagwo excessive drinking. Harĩ ũngĩ nake we anyuaga mwaki, ũrĩa anjĩra atĩ nĩaronũka gũkũ, nĩ mũrwaru higo. Ũcio nĩakarwara higo na ini aga gũcunga, especially tondũ icio nĩcio ciĩga iria irwaraga. No mostly angĩkorwo nĩ gũkũ no arorwo mĩrimũ ta vitiligo, kana angĩkorwo rĩngĩ kana ena malnutrition ĩkũrehe thĩna. Mũndũ nake ũrĩa nyama kiro 2 ciahĩhio nĩakũrwara higo aga gũcunga tondũ nĩ excessive protein. Kiro 2 kiro 2 cia nyama. Njĩra athuthuania wiki ndagĩrĩirwo nĩ kũrĩa makĩria ya gathimũ kau. Gathimũ gaka servings ya nyama ndakanakĩrie gathimũ kau. He mũrata wakwa tũrĩmanagia nake gũkũ akoragwo akuĩte lita 5 cia maĩ, nĩamuririe mũndũ anjĩra atĩ maĩ ona itanakoma nĩngũnyua mangĩ no rwa mũrimũ wa higo. Mũno nĩ kĩrĩa tugaga nĩ atĩ mũndũ no mwagĩrĩirwo nĩ kũnyua kuma lita 2-3 cia maĩ nomo. No angĩkorwo na thĩna wa higo, akorwo na thĩna wa ngoro, agĩrĩirwo nĩ kwaria na ndagĩtarĩ wake. No ti kunyua maĩ nginya wĩiguaga makĩrwo atĩ maĩ nĩ mathambagia cukari, atĩ ũkĩgĩa mũrimũ wa cukari nyua maĩ maingĩ. Aca ti solution. Gũtirĩ kũndũ kũngĩ ũngĩigua. Ona ndagĩtarĩ Susan Kagucia kũrĩa Jomo Kenyatta University nĩaratwĩrorera ũhoro wa public health, na tũraruta wĩra mwega mũno na ũgĩtũteithĩria mũno nginya ENT mũthuri Ian Kamũrĩ, ndagĩtarĩ Kamũrĩ nake ũkĩmũgeithia mũcemania kũrĩa, na ona ũgĩkorwo thirikari akorwo His Excellency megũkorwo makĩnyitanĩra na inyuĩ harĩ ũhoro wa gũkũngũĩra ũhoro ũyũ wa kwĩmenyerera ũhoro wĩgiĩ higo mũthenya wa ũmũthĩ. Tũikĩrie tũgĩcokereria ikereka ritũ rĩa kerĩ rĩa tabarĩra itũ ya Kĩmũrĩ. Tũgĩcokereria ikereka ritũ rĩa kerĩ, na ndiũĩ kana Joan ndĩna rĩu higo ĩrĩa nĩ gũtuĩka higo ĩrĩa njega na higo ndĩrwa ndwaru. Icio no nyende gũkĩonia higo ĩyo nayo ĩkĩrĩ na thĩna ũrĩa ĩhana, na ndiũĩ kana ndagĩtarĩ nĩ ũrakĩona thutha wa mbica yakwa ũrĩa higo icio ihana. Icio rĩu nĩ njega. Kĩrĩa gĩtũmenyaga mostly nĩ kũrora wĩimbo harĩa hetũhiana tarĩ tũmarima-rĩ, harĩa kũrigania na rũthingo-inĩ-rĩ, hau nĩho tũroraga. Angĩkorwo nĩanjia gũkundera hau nĩho tũmenyaga nĩanjia gwĩka atĩa. Ta rĩu ĩno ti nomo higo, tondũ ũngĩrora ihiga rĩrĩ rĩhingĩte, ũngĩrora ihiga rĩrĩ rĩhingĩte haha mũberethi ũyũ ũranjia kũharũrũka area ĩtagwo UPJ, urethral pelvis junction, ĩyo nĩ kuonania higo ĩyo nĩ ĩranjia gũkorwo nĩyanjĩtie gũthũkio nĩ higo ĩrĩa. Yagĩrwo kĩnyama kĩrĩa kĩna nja gĩkorwo gĩ kĩnyama gĩtungu, na tũmahiga tũtũ tũronekana hau tũu ti nomo. Tũtũ nĩ kidney stones. Tũcio nĩcio ciĩtagwo kidney stones. Rĩu nĩ ndũ icio nacio. Kidney stones nĩ harĩ andũ mabomaga, kũrĩ mĩthemba mĩingĩ mũno ya mahiga ma higo, na mũno mĩonaga na athũngũ moco gũkĩra andũ airũ. Na kĩrĩa ĩkaga nĩ ũndũ mũndũ ũyũ akoragwo rĩngĩ na thĩna wa metabolism ya calcium, na marĩa maingĩ mũno nĩmo twĩtaga calcium oxalate stones. Na ici cia wakorwo na kana igagĩkorwo na thĩna wa nyamũ twĩtaga parathyroid hormone, kana rĩngĩ mũndũ ndarĩ na absorption njega ya irio. Wona mahiga moka mathugumo nĩ maconcentrateaga makanjia kũform mahiga mau, na mahiga mau matituraga. Andũ no makorwo na mahiga mau maikarĩte hau, na as long as mũndũ ũcio ndarĩ na obstruction, mũndũ ũcio ndakorwo na thĩna. No anjia kũhingĩka higo ĩyo, tondũ ndĩendaga kũhingĩka, mũndũ ũcio rĩngĩ no akorwo rĩngĩ ena mathugumo thakame-inĩ, agĩturwo mwena ũrĩa mũhingĩku wa higo, agĩkorwo nĩ aratahĩka, na ena colic pain, ruo rũmwe rũru mũno. Na especially kĩrĩa tugaga ihiga rĩrĩa rĩ harĩa rĩtifomekaga na mũthenya ũmwe, na rĩ harĩa rĩanjia kũharũrũka, no nginya mũberethi ũyũ wetĩkĩre ihiga rĩrĩ hetũke, na kaingĩ ihiga rĩanakĩra milimita 4 nginya 5 nĩ hakorwo na thĩna wa kũrĩhetũkia.
nä kå rä mahiga mangä twä uric stones na icio nä especially andå mena thä na wa protein. Nä kå rä mahiga mangä strovites arä a makosagwo rä ngä må ndå å yå rä ngä na infections rä ngä bacteria iria citaga urea igakorwo nä irakoci thä na wa mahiga, so nä makorwo me mä themba mä ingä, nä mathondekagwo to rä ngä ndagä tarä urologist ta Professor Mugai no makä hota gå thiä rä ngä mamarute through gå kä rä ra njä ra ya mathugumo, kana rä ngä akä ingä re na thutha nephrostomy akä ingä re ahote kå rä thä a, kana rä ngä akä hota kå rä hå ra na lithotripsy, so nä mathondekagwo. No aya kaingä andå aya nä o twä raga manyue maä maingä må no, tondå wona nyua maä maingä kä rä a gwä kaga nä atä higo ici nä ihotaga gå korwo mathugumo maya matirä na time ya gå concentrate na ino higo thä na wayo nä å rore rä ngä scan iria tugä re ihå ro igua må ndå akä rwo na kä ndå gä tagwo hydronephrosis. ä yo nä kuga higo ä yo nä tumbuhä te na gå tunguha gå kwa higo ti kwega. Kaingä yendagwo higo ä korwo ä na nyama njega, å kä mä rora nyama ä yo ya around ä korwo nä ĩrahota gå thĩa wega. to mahiga maria marutagwo na kino mahirwo ndawa. Nä kå rä type tondå especially ta icio twiga uric acid stone, uric stones icio no må he ndawa ä cenje pH ya mahiga to nä acid nä å kå hota kå ma dissolve. Angĩkorwo nĩ mahiga maya ma infection no ũrĩ rute na mũndũ ũcio ahote gũkorwo rĩngĩ agĩthondekwo infection cia mathugumo ithire, na angĩkorwo nĩ mahiga maya ma calcium mau rĩngĩ no mahũrwo na shock tũmĩtaga lithotripsy, kana rĩngĩ no ahote gũkorwo akĩrutwo na uteroscopy gũthiĩ hau rĩrorwo rĩhũrangwo rĩhetũke, kana rĩngĩ no agĩkwo nephrostomy na haha akorwo rĩngĩ nĩ karima karagera na haha thutha ihiga rĩu rĩkorwo na rĩhote kũrutwo. No thĩna mũno wao ti ihiga rĩu, thĩna nĩ atĩ mũndũ ũyũ afomu ihiga rĩrĩ about 50% chance nĩ ekũfomu mangĩ within 5 years. Na ta njĩra atĩrĩrĩ, higo nĩ turaga tũrĩa tũikaraga ũguo ũkaigua njakĩtio nĩ kĩongo kĩu higo rĩ ũkauga ini rĩu rĩratura mũno, anga higo ĩyo nĩratura. Higo ĩngĩtura angĩkorwo ruo rwa kuma na hau higo-inĩ angĩkorwo higo ndĩrahota kũ-drain mũno na ta mahiga maya, kana rĩngĩ infection nĩ mũndũ wĩna pyelonephritis. Kaingĩ actually na mũndũ wothe watuo nĩ mũgongo nĩ agĩrĩirwo nĩ kũrorwo higo mũno, tondũ angĩkorwo na ihiga rĩrĩ rĩikarĩte hau mũndũ ũcio nĩ eturagwo mwena ũmwe wa higo hau tugire hũtĩro-inĩ. No higo kaingĩ ititura ciĩna mĩrimũ ĩno chronic, mũndũ ũcio mũtigatũngana nake agĩturwo nĩ higo. Higo hiana cukari ndũturaga, pressure ndũtura. Ũngĩcemania na niĩ ũguo rĩ, nona gacamba gaka nĩ karacemwo nĩ higo. Mũndũ ũracemwo nĩ higo nĩ mũndũ wĩna nyamũ ĩrĩa twĩtaga stage 4 stage 5 end stage renal disease. Ũcio nĩ mũndũ ũkuona akiuma harĩa gũkinya harĩa nĩona akĩanjia kũhũma, mũndũ nĩ mũnogu, magũrũ nĩ maimbire, ndararĩa, nĩ anjirie gũkorwo ena anemia tondũ gũcunga mathugumo higo ĩ mawĩra maingĩ mũno. Nĩ ĩkoragwo na thĩna wa gũcunga na wĩra wa gũcunga mathugumo, nĩ ĩkoragwo na control nyamũ ici ta electrolytes, na ĩkĩo wonaga nginya dialysis ndĩkagwo nĩ ũndũ wayo, ĩkagwo rĩngĩ to potassium minerals kĩrĩa electrolytes icio nĩ ciongererekire. Higo ĩngĩrehe thĩna nĩ ũkwanjia kũgĩa na anemia, thakame nĩ ĩgũthira tondũ higo ĩno nĩ ĩkoragwo na kĩndũ twĩtaga erythropoietin, na nĩ hormone ĩteithagĩrĩria bone marrow nĩguo ihote kũruta red blood cells. Higo ĩno ĩngĩrehe thĩna mahĩndĩ nĩ megũthũka tondũ nĩ ĩteithagĩrĩria vitamin D nĩguo calcium ihote kũreabsorbwo na nĩguo mahĩndĩ matige gũthũka. So mũndũ ũyũ rĩngĩ nĩ ndariri icio kuona no ndũkũmuona kũmenya, na tugire harĩ 10 andũ 7 ndũkũmenya kana mũndũ ũcio ena thĩna wa higo. Marorũragwo kwa kawaida, Friday kama kawaida, Members Day kama kawaida, Wednesday, Ladies Day kama kawaida, na matiũĩ mena mathĩna ma